Mari. Ihomari. No nä å kwä iga. Mangä ti homari. Wa muco batari mubunge. Hau naho. But who is your boss? But it takes, let me ask you, it takes a lot of courage. Soldiers in the war, nä maumiaga må no. Arä mehare mara-inä kä rä a. Makĩra mũndũ akå rå mä rä ra. Hau naho. Nä mawoni ma andũ. Å ngä ra ndũkahutio nä mũndũ mũndũ nĩ andũ akwa manjä. Andũ akwa. Na nĩo manyandĩkĩte. Tondũ na kĩngĩte no gũtuĩke nĩ gĩgũcokerwo rĩ. Andũ no magĩka atĩa? Mũmbunge nĩ agocakedi, nĩ aheagwo resources. No umo. Nĩ makĩrĩtwo bara ũrĩcionagĩra. No aimwo. Tondũ harĩ na maũndũ maya makĩrĩo thĩinĩ wa makoini ma thirikari nene. No ihe makome rungu rwa county. Ma county no nginya makĩhi magũkĩhunja wega. No rĩu president rĩ na agera gũkũ frustrate na development nĩ gũkũ frustrate. Tarĩ andũ makiuga farasi mwena ũmwe Kĩambu. Gatoirũra ha. Akiuga matire haceke. Anywho, tunacekeri. Ithuĩ tũra mbeca ngiri 300 na ciringi 100 na bonus ya ciringi 10,000 no ũranengerio mandino ya ũmũthĩ wageria mũnyaka waku harĩa thĩinĩ wa 1377171 account nĩ kwandĩka ndemwa K na gwĩkĩra ciringi ciaku 99 ũgakorwo ũgĩkĩhotania ciringi 300 kana ciringi 100 kana bonus ya ciringi 10,000 kabisa. Ahotani nĩ ana oro ikerega gwĩtũkĩra pay bill ya 137171 account nĩ mwandĩke ndemwa K 99 nĩguo wĩhotanĩra 100,000 kana bonus ya 10,000 tũhotanĩrĩthĩtie ndakĩrĩ agĩtiga gũkĩhanja nĩ kĩndũ itangĩkaba nĩ gwĩkata wĩre poli no kũnyua maĩ matarĩ kĩrangi nĩguo nĩroria atĩrĩrĩ kawe hingĩte kahũa poli nĩ ndĩhingĩte poli tanjarĩrĩria na ihenya ate ndecema poli tahũrĩra watene thimũ ndoria atĩrĩrĩ kakĩhumanĩra hingire kahũa ndagĩcũthĩrĩria ũguo ngũgĩte kwamba kũmonyoka ũkĩheana mbeca ndona kĩrĩa ndĩratũngwo nĩkĩo hakunda. But what is life? What is life? But we've taken enough. Nĩ atarĩ amenya ũrĩa gwĩkũhiũ ũguo no nginya keep ũkĩhydrate. Ayo atarĩ bũrũri na mũirĩ atĩrĩrĩ ndĩhere warm hot water. Ire gĩcamũkaga. Oh, nĩ continuous. Hena nĩ makĩara hũkĩte. Nĩguo. Shirikuba seeds are good morning professor and daktari. Good morning. Naivasha mitaboni iko shababa watching very well. Jara hore very jogwa isike mai mahio. Jehia wate eno watiri. Kana no watiri. Nyaga watu na survey Dongwa Motor Resort customer shake sure the kubwa seeds na mami wao niwe gwira ni mama kirago. Age kũrĩa maihi. Magana wikijega. Wajiru wa ndoro ni okira na ni tutete muno Wajiru. Hello human sinzi set of ages kawa mutu enderi tora ukadha. How are you doing? Na winyerekia ututwaranite naguo wega. Very nice. Apa kwa apa. Ayo ni mora hosira uruku market maura wa upendo kilima wa thugono Iron Rocket wa taku shoshoa wana wa githegi. Na guka kimani ekoria Nyairovi do shoshoa gakoi marahuke. Eric Batika. Good morning professor and Dr. Nonsizi. Naivasha twe sete nitora huka twe thayo. Ndamuona mweno uyu. Kabisa munyiri wa gaitheka Twageitheka biũ munyiri. Kabisa. Mundu gwitwo gikonyo thoko ya Kayore. Muriaga rucini. Tutiri nao. Tune and watching. Good day to you. Good day too. Kabisa. Kwa kona mnagani. Uku o Eric gakimuona ringi Ole Dirango ekuria Isinya arige ko muno makiria. Christopher Mwangi ariga ti hi doctor, your smile will make the homa go away. Oh, to be honest, kinyima. No madiragete. Thank you muno. Kennedy Kings kaunda kaiga good morning na ithu kimwira good morning. Twaikoro acio nio member tabu ni hindi Juma rahuka na Gladys Kanyugo pamoja sana na murugo gwitwo munyiri wa yege ni wanyona munyiri tukuonete muno makiria na Dr. Hook kaige ku Dr. Hook morning Dr. Nonsizi tuhama muno gikuyu geithia professor Kihumo muno. I'm good. Wageithio ni Dan Wandu.
Agithika muno. Aroiga ngethire nyarari iyo na mugie na muthenya mwega. Ni twagithika muno makiria. Yes. Niki nake wanjiru andora arauga. Arauga atia? Unyerekira Ati mutwa. ndungigweta father githegi. Oh, aitho ni father ni sawa ndi na thina father githegi. Okay. Father githegi ni ndakugeithia. Niguo. Ni ndi na thina kwa sababu father tia marithia mu thaisi nio maratuhoera. Fathers are very fine. Ni thaisi. Riu ri kimurike ngatheti. Ni sawa tumurike twena Kimani wa Kimani umuthi. Tuone maundu maria mekirirwo ritu. Ndona kwina dead economy, ndona kwina cia baba, kwina story yake ha muno. Ningi muiritu ungi ni araguire 19 years kuma Airbnb. Kai. Nama na tena kada ma ina irakorirwe agurarite ena vasangitu guraro ure tu yo ikaratea te muiritu araga gombo andu marauga ataruga ndeithiai. Oh really? Ni aigwikire akiuga riu ni kurarigwo ati niki guthiete niki kio he but was 90 miaka iko mina well fine I know ni mwaka omwe after gibande no kagima but ona muthuri ni ramenyaga muthuri na that 3 that migi turaterera Adivegera. Nuri nayo. Nuranyona na jamba ya miaka 19. Sawa anyway, ni ndeto na kieha muno. And then you want to ask what transpires. Actually niketurira kumenya guthuria wega nigetha kumenyeka because ku they need gwicia ni kurari na CCTV tondu gutigikiragwo gutirari no rukande tondu ri na huruka ngai na amenyitireire ri ni mo wakiheana ho and a very tight security definitely no getha auge atiriri niki arakorire ku ni kairitu ni kene kana hii niki tondu ona kurarumiro ginya kirafu kiria maraumite nigetha nikiramenyeka nigetha guthuthurio wega niki kirathire na mbere kuma hau maraumire na kairitu what happened no na ngari wandu makioya ground floor inu ground floor ndugiyika ati ndungiruga ndugi at least riu nikangira hotire ko no rume mugutire muguthotire uti mundu nduri jamba na utire mundu menyaga ko mundu ni amenyaga hari arathie uri hahana ri ni mundu ahota kuithe na ni karanyititwo guoko CCTV matarakiri na thina akiru na makingira nyumba na ko karatongoria kuingira asafia koya haria itiraigitwo it's a very sad story ndia me niki andu maroria niki twiritu andu niki there's a problem a very big one yeah we need to get the bottom of it hena mo hura twiritu wiki I know it is bad so tukimenya ni atia turatherera teto ina ke hamuno no riu ri agire ne kama ukanyire na thina ndageithika muno Kamau tukiratherera sawa
ngatho cia mwanya thengio muno makiria ngonyitwo geni oro rege rucini wega rucini rwa kirathimo athinacira ni hindi yegera na ndagika 21 nyambe kwendithiria muthenya mwega wi uri hario nigetha ukamathe na nguhoere mwathani atume wone wimagara urime ego gukiumia wote na haguthie kwiraga ndukenyarare ni tondu ti ati mwathani ariganirwo niwe ono na ithuĩ twari hau matuko mahitukite no mwathani tondu watho ciake nianagira mundu handu koguo ro nawe bata no kumwihoka mwathani na kumweterera ni tondu muthenya no ugukia na maundu makoro makiagirira thiine wa njoke muhugairwa muthenya wa umuthe twina Kimani wa Kimani no tukoro tugitirithania nake thiine wa ikireka riri nginya riri iri kigera thaa imwe cia rucini niguo tukimenya ni mariko marathire na mbere kwanika weekend na maria mekirirwo uritu thiine wa gatheti ni citu na hatari kuria maraigu Kimani wa Kimani karibu asante sana. Oh yes. Yes. County iko namna gani kule city? County 032 imetulia vizuri. Maundu ni mega kuria. Ona mbura ya kuhura rukungu ni raurire. Tumitamagu na ng'ombe. No tino turahoyagirwo ni Benihin. Acha ithuĩ nĩ tũĩ mbura ĩyo nĩ tũmĩetagĩrĩra ĩgoka ĩkaguna ng'ombe citũ. Na kũrĩa thĩinĩ wa Rift Valley he maũndũ mekangĩte wiki ĩyo yahĩtũka. Tũracereirwo nĩ Ndindi Nyoro maita merĩ. Nĩaracerete Mũgotio na aracoka aracera kũrĩa Kapseret ĩyo to area ya Rift Valley. Na kuo kũrĩa gwitũ Naikuru tũrarugũria nyamũ ĩtagwo County Integrated Development Plan rungu rwa utongoria wa Susan wa Kihika governor witũ. Na tũracoka tũratugwo kana tũratũgĩrio nĩ gũkorwo twĩ namba igĩrĩ na ũhũthĩri kana absorption ya mbeca iria tũhetwo na njĩra ya development. Tũcokete county ya Narok na thutha witũ tũgabuatwo nĩ county ya Kware. Ũguo tũgakorwo tũgĩka maũndũ mega na magakorwo makĩoneka nĩ mũndũ gwĩtwo controller of budget. Na njĩra ĩyo ngaigua utongoria wa Susan Kihika ũkĩrĩ mwega. Angĩkorwo tũkũabsorb mbeca cia kĩgĩna kĩrĩa tũhetwo gĩa kũhũthĩra na ũkũria wa county ĩrĩ ngona ndeto ĩrĩ njega kabisa. Kĩganda kĩa Beniko nĩ twakĩgwetire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ na hena complain ciĩkuo ikoretwo ciĩkuo wiki ĩyo yahĩtũka ugakora arĩmi nĩ marauga twaguo nĩ gũkorwo tũkĩenderio mbegũ cia gũthiĩ gũita tuta wa mahũa ma Beniko no mbegũ icio nĩ hithe tio metaga seed holding nĩ yatuĩka nĩ ihithĩtwo ihana bangi makĩhitha nĩkĩ nĩ kũrariga tondũ mbegũ icio ciaguo nĩ uko citĩtwo tuta-inĩ mweri wa Januari mweri wa kerĩ nigetha kuma hau rĩ tukorwo twĩna mahũa ma kũigana ma kũhanda bũrũri-inĩ na especially icigo iria tũkoragia mahũa ma Beniko. Ndeto ĩga ikorwo ĩ nditũ no ndĩrahoka arĩa matũtongoretie gwata rũhonge-inĩ rwa Ngirigaca nĩ mekũrũmbũiya maũndũ macio na njĩra ĩgwete. Na minister okire atũire kũ wa Ngirigaca mũndũ gwĩtwo Mithika Linturi ekuo ona nĩ erĩgo na gũcera gwitũ Naikuru na ngwĩcia nĩ aheirwo ndeto ĩyo nĩ agwo nĩ kũrwo tondũ nĩ tũrauga tũkũrie mahũa rĩu ĩyo nĩyo ndeto ĩrĩa ĩkuo mũno Naikuru thaa ici gũkũria na kũriũkia ũhoro wa mahũa. Ona ndiakona ngathĩti ĩmwe hano ĩrakiuga iganda citũ iria ciarĩ cia tene rĩ nĩkĩ irathiĩ na mbere na gũkua. Kĩganda kĩu gitũ kĩa Pyrethrum Processing Company of Kenya nĩkĩiganĩte kwandĩka njamba ciothe irorũra Naikuru iciretwo cia confirm nĩciganĩte irutage wĩra kũndũ kũrĩa. Yes, na exactly. Koguo nĩ tũkwenda nginya thirikari nene maũndũ macio nĩ magĩguo marorwo na njĩra ĩgwete. Na kũrĩa Naikuru nĩ ngwenda kũgeithia andũ maigana ũna ngeithia andũ herald metaga ex freedom fighters a kũrĩa Naikuru gwata atongoria ao harĩa hothe marĩ nĩ ndamageithia. Ona ndageithia mũndũ gwĩtwo Martin Gĩcinge ofici-inĩ ya mũnene na Elda Maina Mũhĩa mena mũrĩithi wa Njoro na macambĩki mothe ma Kameme me kũrĩa Wana Hilton ĩkũrĩa Nakuru Town West mwena wa London Ward kabisa. Yes, magĩthĩke mũno makĩrĩ na thengio nĩ tũrakorwo marĩ mĩtambo-inĩ na arĩa othe maragĩtwĩrorera nĩguo tũgacokia ngatho mũno. Nĩ tũingĩre thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ na nĩgetha tũmũrĩke maya ndĩrona mathiĩte na mbere na gwĩkĩrĩrwo ũritũ mũno na tũkwambia na ngathĩti ĩno ya People Day. Ngathĩti ya People Day reke thikana namba ĩmwe reke twambĩrĩrie na ndeto njega ũmũthĩ tondũ maũndũ nĩ maritũhaga ũkaigua gũtira maũndũ mega marambĩrĩria. Nĩ twambĩrĩrie na njamba ĩno ĩgũteng'era ĩkarigithia andũ. Ĩno ĩkũmbũka biũ ĩretwo Benson Kipruto. Imagine yakorirwo agĩkĩhotana kũrĩa Tokyo Marathon mũthenya wa ira na nginya arakĩhota mũndũ wĩtagwo Eliud Kipchoge ũrĩa ũrakoretwo anyitĩrĩire gĩturwa gĩa ũtongoria thĩinĩ wa mahenya macio. Na kai ndereba mathire kũ Catherine ndereba kwarĩ wa Kĩihũri
kwari Wanjiru nigetha riri hindi aturagikenera maundu maya tugakigua maina kihumo Wanjiru ni atutigire na ni okite wega muno no tugikihoka njamba citu no igwithi na mbere na gwitinguria uri ari mundu gwitwo acidire ani acidire mundu gwitwo Kipchoge Eliud Kipchoge riu haria ni exit riu tondu ona kenya kore kuhindia gutire rumaga keri ona tumiaka ngucia no turathie tumuikitie na njamba ino ngitiga irahurukire ri ino iretagwo Kiptum Kiptum onake haha ri korwo arari ho ri ni maundu mangi tungiraigua ngirabunjire nginya record kabisa koguo reke tukiuge no wega tondu ni magitumini atumire federa itu ndiguaga kwiga kukinya na mahenya-ini ri no nginya gakorwo iriera-ini mathaa mari mothe ati Kipchoge no ndegu ararikirie wa 10 arikie na namba 10 nduaga ni akweherera ni ndona tare tumiaka kana korwo hihi gikuo kia mundu ugitwo Kiptum no kia mu affectire wamenyere ngwicio ugitengera no to githoma he meciria utaguo ni gukorwo wina mo hindira wi ihenya-ini ngona hihi njamba no korwo atuikite affected kimeciria ni undu wa murata gukorwo atutigite could be ngetuone no ihenya riria ria gutengera wiki riria ahotanire ri anga hau niho hari kiria iyo ni ari climax yake climax no ngetuone toko hihi ni akugira mayo meru ni uhuthu ethe akurita nayo kabisa ahuthe mwe kana kiguthe andu a good ya ndamereke amereke ndari kienwe nekengerie kage kamwe tuone ni atia good aya nä riboti njega muno makiria ati ona kuhana ro uguo kumagarite ona kuhana uguo kwina moritu ni ati turi na kaundu ga gukenerera ni tondu vendera ya bururi witu ni ahotire gukorwo ikirurukio thini wa mbiteka kana mbiteka cia Tokyo Marathon na kuria mundu wetu Benson Kipruto arakorirwo agikihota thini wa marathon maya nitucoke haria rugongo karatathi ka namba imwe turero horo wigie long wait for justice by families na tukerwo atiriri andu aingi no guthie mathiite na gweterera kihoto kiao turero horo wigie relatives murutu wa kuria Rongo University uria watuika ni oragwo ni uria wari governor wa Obado yes na kando na uhoro wa gikuo giake ri ari Obado na cira wa ungumania cira ucio wathitangitwo tene muno o kuria 2018 na nginya muthe ndoro watuo na to ucio wiki kuma 2018 ucio no Obado hari wa mubunge uria wari wa kundu gwitwo Juja mundu wetagwo Thuo cira ucio nduri watuo cira wa Waititu wa ungumania mena mutumia wake uria urari governor wa Kiambu nduri watuo cira wa omutata ni augite nyamu ino turerwo horo wa e-citizen tha ici ya gukorwo tukiriha maundu mothe ma thirikari through e-citizen ni uria ngiatiriri mbeca ici nacio irihagwo ciringi 50 ri ithiaga ku na hihi M-Pesa, Airtel Money, Equity Cash na aria ngiri na Mastercard ri maregete kugathitwo niki nigetha matuike nio mari kirogotagira thirikari mbeca ciao omutata ni atwarite cira ucio igoti-ini nduri watuo hari cira wari kwa maguta ma Triton uria utuikaga wa Devani wa bilioni 7.6 cira ucio wari wa mwaka wa 2009 na nduri watuo iyo muthi hari ona cira ungi wari wa iyo ne ria etagwo NYS 1 na NYS 2 skando icio ciari cia NYS na iria ingi citiri ciatuo nginya muthenya wa umuthi mubunge wari wa Kabete ugitwo George Muchai ni akuire ni oragirwo na kuri February ya 2015 gugikorwo kuri njamba cianyitirwo mugwanja nginya umuthi uyu cira ucio nduri watuo gugakiriga kari atia guthiaga igoti magoti-ini maya maitu no ona kihosi kasudi ni gwatuika ni na maratathi maya make matuikaga ndathiete thukuru ri kai cira ucio naguo no watura kuma 2016 ona ri yetagwo Chicken Gate scandal yari ya IBC ya mundu wetagwo James Oswago na muruna wetagwo Trevor Yomba thitango ni atene muno o mwaka wa 2018 no nginya umuthi uyu bado
gũgakĩriga nĩ cira ũrĩkũ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya ũgagĩtuo ona gavana wa Thamburu rĩ ũyũ mutha Leron Kurare rĩ gũkũ ekũwagĩrwo nĩ aungumĩtie mirioni 87 2019 ndũrĩ watuo rĩu ũgakĩriga atĩrĩrĩ macira maya mothe rĩ marundĩkana magoti-inĩ rĩ gũgathiĩ atĩa actually rĩu thaa icio nĩ maingĩ mũno tondũ rĩu ngĩcoka karatathi ka namba 4 rĩ urana maroiga atĩrĩrĩ atĩ over 520,000 cases macira makĩrĩte 520,000 marĩ igoti-inĩ matarĩ matuithanio. Ũyũ nĩ ũhoro mũritũ. Nĩ ũrona nĩ andũ igana matũraga igoti-inĩ na matũraga metagĩrĩra kĩhoto kĩao. Tondũ rĩrĩa tũkwaria ũhoro wĩgiĩ andũ macira 520,000 nĩ kuga tũrauga andũ kuma mirioni 2 nĩ mahutĩtio nĩ macira maya. Nĩguo na ũgakora arĩa makoragwo macira-inĩ maya rĩ ũkoraga mawakiri aruti wĩira nĩtio magĩtagwo witnesses angĩ mathiaga ũguo nginya gũgatuĩka ma suspect ma witnesses nĩ makuire macira macio karigwo nginya magakinyanĩra mũico rĩ ũgakora kũngĩ nginya majaji nĩ maritaire ocira ũgĩthiaga na mbere ũgakorwo nĩ warũgamire ũhoro ũgakorwo ũtarĩ ũhoro mwega. No mĩaka kĩhoto hĩndĩ ĩrĩa gĩatuĩka delayed kiu nĩ uimetwo kihoto gĩgũcererwo kiu gĩtare wĩ muime koguo rĩ nĩ tũkwenda kũmenya magoti-inĩ maitũ nĩ gĩkĩrathiĩ nĩguo na no kuona Chief Justice Martha Koome no arauga atĩ gũcererwo kwa macira macio rĩ kana backlog iria ĩkoretwo igoti-inĩ rĩ atĩ nĩ manyihĩte na 17%. Nĩ manyihĩte makĩrĩ maigana ũkarigwo agona ici me magana makiri ma magana matano hau kabere matananyiha marĩha icio na ti magana matano makiri ma ngiri magana matano matakĩrĩ manyihu rĩ togo no DPP nĩ akoretwo ona akĩagĩcukĩrwo mũno nĩ tondũ gĩthiĩ harĩa karatathi ka namba 4 harĩa rũgongo rĩ nĩ ũrona mũcirithania wa kũrĩa mwena wa Rift Valley akiuga atĩrĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo DPP Judge Ruben Nyakundi rĩ ena concern ha igũrũ rĩgiĩ kũndirio kwa macira maya nĩ tondũ mũndũ ũgwĩtwo DPP nĩ aracukĩrwo gũkorwo atagwĩka mĩtũkĩ horo igie gwetha ũira iyo na gakorwo akĩegemera mwena ũmwe tondũ tarĩu ũgũkora he macira twanaigua marĩ maritũ mothe nĩ athiĩte agũithĩtie gũgakĩriga gwĩciria obici ĩno ya DPP rĩ nĩ ĩbatiĩ ĩthorwo na njĩra ĩngĩ nĩ ĩbatiĩ ona hihi gũthondekwo commission he mũndũ wa suggestĩte gũthondekwo commission ya gũthuthuragia ũruti wa wĩra wa DPP nĩguo tondũ rĩu macira mekuoya makĩria ma mĩaka 5 rĩ na nĩ case ya Amanda case mũndũ aracukĩrwo kũragana ũndũ ũcio ũikara makĩria ma mĩaka 5 ũgũthiĩ ũriganĩire aira magakua ekũĩrwo magakua mwene gwetha kĩhoto rĩ agokorwo agĩkĩaga na ndeto ĩno rĩ ĩhutagia andũ a mĩena yothe nĩguo tondũ mũcukĩrwo wa kesi ĩno rĩ yes nĩ etereire ũbenye bado no suspect for 5 years exactly etereire kĩhoto nĩgetha igoti rĩmuohore riuge rĩmuohore ũguo atũrage muohe nginya meciria atũrage muohe na andũ mamuona maugaga ũyũ akĩrĩ we nĩguo Nuna kihoto giki na kĩoria mwethi kihoto atĩ nĩ ndekirwo ũndũ mũna kana tarĩu family ya kairĩtu gaka koragirwo nĩ gatuĩka koragirwo gekwagirwo nĩ Okoth Obado rĩ governor wa Migori rĩ family ĩyo ĩtũraga ina kĩeha ina kũgirĩka makĩenda kũmenya kĩhoto kĩao gĩkarũgamĩra ha no nginya mũthenya wa mothe nĩ makĩona wacirithania aitũ magoti maitũ nĩ meke wĩtũki nĩguo na haha tũrĩ thĩinĩ wa ndeto ici rĩ tũcoke karatathi ka namba 3 tondũ hena ndeto ĩngĩ ĩrĩa twakorwo twahutia na nonsense na tũrerwo average nĩ mambĩkĩte ũthuthuria kumana na gĩkuũ gĩa kĩrĩtu karĩa tũkwaragia ũhoro wako gaka ka mĩaka 19 atĩ kũratuĩka karagũire from 10th floor of an apartment in Thome Estate kũrĩa mwena wa Kasarani ũhoro nĩ ũrarĩkithia ikuũ ici nĩ ikĩrire nĩ ikĩrire na nĩkĩo ndĩronete kũrĩa gwitũ na ikũrũ he gĩkundi kĩĩtaga Human Rights Network metaga Midrift Human Rights Network nĩ ndĩronete marũrũnganĩte magĩkũmithia ndeto ĩno ya airĩtu na atumia maroragwo kĩhorera na njĩra ya mũthemba ta ũyũ rĩu kairĩtu ka mũthemba ta ũyũ rĩ ka mĩaka ĩno mĩnini ũũ rĩ na kũratuĩka nginya mũndũrũme ũrĩa mararĩ nake rĩ
Uyu jambe no ameka gitonga. Gitonga nake ri. Aratigirwo ario handu horu ena tuhiu tunana mwiri. Imagine. Ironda nguraro cia tuhiu tunana thiini wa mwiri wake. Ndeto ekarehe kieha. Go fatana kumenyeka niki. Na karitu gakaratwo Joan Burari. Mzomori. Ni karitu kamya kana 1920. Igathitiro kana 20. Ni 20. Na kara kundo ground floor na and the neighbors ni maroga atiriri. Ni maraiguaga mutumia a woman calling for help balcony-ini ya nyumba mbere ya kagwite. Kuguo no twende kumenya niki kirathire na mbere. Gahoya uthuthuria wikwo na njira igwete nigetha horo ukinyio mwisho na kugie na ugitiri maundu mangimenywo kiria kiramarehe ri no tuhote gwetha kihonia no tutari turamenya kiria kirathie na mbere iku ici cikioneka ri itiri hindi kihonia kirioneka na torudo ni apartment yo nisi mulitaga ni Airbnb ono ni Airbnb no Airbnb na ona tuire tutu no gututaharitharisha totaru ndironire kage kandikite handu Facebook ati he mwendwa wakwa tuonanire nake Facebook na ni aranjita kundu kwina Airbnb riu agikorwo akiuria arumiriri yake thiini wa Facebook mugihe mataro mahana atia thie ndimuone kana ndigane nake nie ni nguga mundu mutari muonana nake mundu utoi ni kanyoni muthemba u ehera kuru wina mundu uyo ni Kimani wa Kimani itura ryanyu ni aramenyeka ona riri arataku atatu ni mamu exactly na ni mundu uroiga atiriri ona macemani na Kimani gaka ni kairetu gako exactly na twathie na kohana ona we wina freedom ya kuhura thimu kuga atiriri twinangania no mundu nginya utangi explain no ri haha ni he timu na timu iru athoi kaine na endo wa mona ri ni uhoro wina magigi ni wega ni twana tutu ni turaciara thamaki rucio imagine riu mathira rucio rwitu rugukorwo rwiha tutari na njauri ruru rutia ruru rwitu no rwahuka uguo tukuhumba undu wa naihenya ni ugwikwo neguo tutigicaka ina ndoka no turacokera haha atiriri DPP acio atwarirwo macira ta maya ri makanina miaka 5 mata riu umuthi 2024 uguo ciro no ugathie na mbere nginya 2029 wakora na uri ungi wakaritu kare kangi kerega guthinjwo na tutikiwe how far magikinyite koguo reke kuoneke ni getha nginya andu metigire maundu mamwe niguo ona andu aya mareka maundu tondu no twende kumenya atiriri nyumba no turi na CCTV ri then gwikwo thuthuria muiganu tondu ni turona muiritu na mona kio makiingira kwi mundu raigirite mbere hihi makorwo ni gwetererwo maretereirwo marakianangwo githemba giki makianangwo CCTV yo ni irorwo na njira ya hinya ni thuthurio wega matanakinya ri rumo marari ya Airbnb ri irari na no uracerete kuo ona ni rorwo na wiki nyuma ethirite kuracokira kari mama akiumire nyumba no tondu kimwana kiragikorirwo kina nguraro cia tuhiu bafu tondu ruri wina kiriga gukariga mwanake nake ri athecangwo no tondu ndangigithecanga ri kana ini uragithecanga no twenda gukimenya ono ngithecaga maina kihumo ri tuhiu tunana ni tuingi uigwe ka mbere kaingira wega kiri aca ona utwika na wana kia thiko ici ri taru kuria gwitu na ikuru hari andu meita confirm acio no methece ona 10 ni kiria mara he ndawa mahuthagira ndangigua ruo ona aria macinitwo aria ngoreire magicinwo acinagwo agithekaga akuaga wagithekaga ndaraigua ruo handu uguo maundu ma ni mathuthurio na njira nene neguo riu kure Nigeria gukwira tuguthuke hanini tugagicaka gikuo kia njamba eno irari mikaratathi ka namba 3 Mr. Ibu ari muthaki wa mithako eno ya kuigiza agituika ngoro yake niwe ararehire thina niwe aragire kuhura no njamba eno ri ona igitutigaga ni atiga ngumo njega ni atiga ngumo njega 62 ri yes na bado no iratigitie we irari o nini niguo 62 mundu ndathirite mayu ma wira akiriguo na athini wa bururi witu wa Kenya ri ndeto eno ya guthaka mithako eno ya ngerekano ri ni agirwo ikirirwo tondu ni njira ina mbeca
Oguo gikuo kia tugicakaya gikuo kia Ibu nie nĩ ingĩhoya ta rĩu kũrĩa gwitũ Naikuru kwĩna andũ mareta Natala marathaka ibuku rĩretwo Natala kũrĩa Players Theatre matongoretio nĩ Babushe ngahoya ndeto ĩno ĩkĩrĩrwo hinya Ministry ya Social Services kaunti-inĩ ciothe nĩiyũkie ndeto ĩno ya mĩthako ya ngerekano na njĩra njega na ndeto ĩno ya mũndũ wĩtwo Ibu nĩ nditũ tondũ kũratuĩka kĩmwana gĩake rĩ na adopted kairĩtu gakwa adoptwo gwĩtĩkia andũ anga rĩmwe na matirĩ handabu adopted ndeto daughter Jasmine Jasmine rĩ nĩ Chioma kana no gĩkĩ Nigeria Jasmine Chioma nĩ Chioma nĩarĩkĩtie gũikio ngono nĩmaikĩtio ngono magĩsuspectwo kũhack thimũ yake na makaiya $60,000 approximately this pesa ya Kenya ona tungĩgwa thaisi 140 tũrari makĩria ma milioni 7 akĩrĩguo Oguo ona agĩkuaga ararĩ na indo ciake na kũratuĩka nyamario nginya no ciana ciake koguo nacio ciana nĩ igĩhandabu ti hega mũthee atĩrega gĩthekia andũ gũkũ nayo nĩ thimũ ciake ũrateithia no thimũ ũrethana nacio ũkĩgucagia mbeca iria irĩ kuo na ndarajoke kũrĩa gwitũ Naikuru he mwanake actually nĩ kamwana ka mĩaka mĩnini mũno kerega kũnyitwo na thimũ nyina agakora kanyitĩtwo kũrĩa Central akauga apatiwe simu aendelee na kazi na gũratuĩka agucĩtie mbeca kuma akaunti-inĩ ya mũndũ no nĩ arerwo awachiwe simu aendelee na kazi labda najua ni kazi aciari aitũ nĩ tũrore ciana na tũrore mĩtugo ĩrĩa mararuta matigagĩtuĩke Jasmine Chioma Jasmine Chioma rĩu rĩ kwĩna refuta twenge nditũ haha karatathi ka namba 2 na nĩ hagĩgũmĩonete ĩho karatathi ka namba 2 nĩ tondũ kũratuĩka rĩu twahota gũkorwo rĩu twĩcira-inĩ rĩu nĩ kũrĩa Randani kũrĩa Ngeretha kũratuĩka he contract mwarũgire na yatuĩka ingĩtuĩka nĩ gũthiĩ na mbere rĩ mũgũte mbeca nyingĩ mũno bilioni 300 tingĩrĩha icio ciothe tikuma kuonawe nĩ ndĩrona njamba ĩ haha ĩgwĩtwo Attorney General witũ Justin Muturi njamba ĩno nĩ ĩrangenirie mũthenya ũngĩ gwatuĩka ĩraugire niĩ ũhoro wa housing levy niĩ nĩ ndauga nĩ irigo na nĩ ndĩrona nĩyo ĩrathiĩ gũtwakirisha kũrĩa Radan cira-inĩ ũyũ wa reri gwatuĩka he contract yaugĩte nĩyo yarĩ rũgamĩrĩre railway citũ yes ena Rift Valley ona harĩ kambuni ya Uganda ya reri bado rĩu kũngĩtuĩka nĩ tũgũte mbeca ici ti mbeca nini na nĩ hĩndĩ ĩrĩa tũgũmĩirwo nĩ maũndũ maritũ mũno thĩinĩ wa bũrũri tũcoke tũtuĩke nĩ tũgũte bilioni 300 ũyũ nĩ ũhoro mũritũ tũgũbatara mathenya marĩa mbeca irorĩra irorũgwo ngũhoya Justin Muturi arĩwe Attorney General witũ atuĩke wa kũhotana thĩinĩ wa cira ũcio tondũ kũngĩaga gũtuĩka ũguo twĩ handũ haceke mũno nĩguo tũrũge karatathi ka namba 1 nĩ tondũ na ndetoro ndamena karatathi ka namba 1 atĩ audit haha nĩ aratetia ũhoro wĩgiĩ insurance ya mavurithi na njera ya bilioni 5 maũndũ maya rĩ na ngakena tondũ Nancy Gathũngũ rĩ nĩonekaga ta atakaruta wĩra na njĩra ĩrĩa ndĩrona rĩu akĩruta wĩra nayo nĩwe Auditor General na kũratuĩka nĩ ũraugũririe kana ũraumbũranirie ndeto ĩno atĩ kũrĩa thĩinĩ wa rũhonge rwa borithi tio Kenya National Police Service na thĩinĩ wa prison service nĩ kũratuĩka kũrarĩ na ungumania nĩ ũndũ wa insurance yes na insurance no reke twari ũhoro wa marĩ andũ aya tũtũraga na borithi no amũrũ wa maitũ nĩguo na no maitũ na no tunefina nĩ andũ aitũ nĩ ũrakora nĩ mara complain tondũ wa insurance ici nĩ tondũ matiraheo services iria marabatara aca ona gwatuĩka we no wagũrara wĩra-inĩ he thikũ iria wagwo nĩ gũkorwo ũgĩcompensatwo ũguo gũtithiaga nĩ gũtuĩke nginya ũngĩ nĩ agĩkuĩra wĩra-inĩ compensation iyo yao nĩ ĩraga nĩ ĩbatiĩ kũrorwo tondũ tũrĩa nĩ metũnyihe mayayo nĩ tũingĩhire mũno nĩ gũthũkanire
tucoke thutha kaca kana baida ithathatũ mutongoria wa ODM Raila Odinga ri uyu muratwara kure EU ri baba tumwitaga baba aroiga atiri bukore ujeuri wanyu uhoro igie magoti baya githe mutiahitukiria mbiro mwathire bunge ti njega mukiuga ndi njega niguo riu ri murakiuga ndikarutithio wira niki githe arauga matige hypocrisy niguo hypocrisy ni takuga tena gikuyu andu matige uhinga na ngona wikuo tondu riri tariu kwanyu ri ndumite kuria gwa Itanga Murang'a he constituency mwitaga Kandara mubunge wa Muriu ri ari umwe wa aria mahitukirie biru ino na riu ndiramuonire arugamite king'ang'a-ini atongoretie arimi a avocado nimo makorobia ati riu aramera atiriri ati igoti riri muretio ria avocado tutikuriha ona ni ekwaria ati ni ekuhura thimu kuria gwa KRA amere matigare na maundu maya na ni uhinga tondu wa riri na njiteka twitikanie na mundu gwitwo Raila Amolo Odinga onio maikarire thi thiini wa bunge makihitukia watho uretwo finance bill na Raila ugithiathia hau ni araugite atiriri ni amoretie kana ni maramenya niki kiu marahitukia no tondu matithikagiriria Wanjikuri ni magire na mundu ungi mathikagiriria urio maheaga kanyamu kando na mishahara ria monaga ri magituika akumunagira nduri nikio mahitukirie bill iriku no Raila nake ndaraunira nginya kanwa ithige aramerire matirahuthira mitwe yao they don't use their heads and conscience to vote in parliament atiginya thamiri matiria no riri ona ni ngwitikania na Raila ni ngwitikania nake tondu ri ndungiikara thiini wa bunge kuria twagutwarire we na kura citu kuria tukurihaga na mbeca citu cia igoti no we waikara thiini wa bunge ngwiciria na matiathomire ndiuka amwe ori kuri marugire mationi gacunje anga biru ino ni gubatara kwandikagwo na languages ciothe cia Kenya nigetha magatuika akumiyukia na njira no ithirigwo mundu ni mwandikire ni mako mandikirwo turani uri na makiandikagirwo turani ri kai turutaga wira uriku umenye na hau kabere tariu kuria gwitu na ikuntu ari na mubunge wetagwo Mirugi wa Kariuki aroma makwega kuraga Mirugi ari na research department thiini wa office yake na ni athuthuragia maundu ta maya atanatuika wa guikia kura riu turona na nginya mbeca nyingi na kwandika andu we mwenyewe kiumbe amere thuthuria bill ino mujire irahutia mundu wa Kandaraha ni irahutia makorobia ni irahutia iria irahutia makandamia irahutia kahua gaitu na macani maitu tondu reke ngwire especially andu a mount ndona Raila ni athomeire andu a Homa Bay muno aguku arari ni sodu kuretwo Sido thiini wa Suba South Homa Bay County athomeire andu a ODM muno uga kiuria atiriri aitu meguthomerwo no ni maigoi tondu ona nio meheirwo ndironire nginya munini wa mutongoria wa bururi akiuga haha ni harageire na gathina ku hindi aririe hari kuria Embu haragia na gathina araugire atiriri biru ino mwahitukirie ri ndagiuga uguo nake ni araugire ati ni ndona ona ni na gathina ndi harigwo atiriri we ari umwe wa kuga ona ti wagirwo kuraria andu agwa augire andu aitu mauti Kenya nao mahenagio na njira nini muno ati ungiona kindu Raila Odinga arenda mwagirwo guthia mugaru nakio tondu ti kiega riu tukireherwo biru ya finance bill Raila akimera ti njega ati ungiona Raila akiuga ti njega mumenye ni njega ungiona akiuga ni njuru mumenye ni njega mumehitukie ni make mehitukirie ana ndona jabenge haha nayo gwitwo Jimmy Wanjigi niwe mutongoria wa kiama gia Safina aramera hoya itu inyuĩ mwĩ thirikari ya ihoi na mwatwirite mutikahoya na ngakena hindi twina andu ta aya ri magiikia maitho makarora maundu maria magatetia thirikari hindi ria irathie mugaru na maundu maria erire Wanjikuri handu hau ni hega reke tuonere guguthie niguo togo ithu turagio na mihehu no gwikira rira ithu tumukanie mamwe tutangianirira muno Kameme maharia ri Kameme iru muri uti oraria Kameme mathege mena ugatipina ugite tijaga iyo nake ni arugire tijaga na nurakiona Justin Muturi na ndirehoka nake ri ti kwenda muno arendire kuga uguo ni pressure iria nayo ni andu
Uthio gakora andu na mawakiri makorofia maria na mawakiri marakimwira he uhoro uyu nonete no arugamitio ni igoti riu nawe ni utikirire no menya no akinye hando nake atunyo hinya ucio wake wa gukorwo wakiri. Yes riu ri tatoke tuthi have standard no rogo horo ige dead economies at in every county gutigagite kiganda kiari kuo no tha ici giturutaga wira ni giathirire corruptions nyingi muno makiria ni guturerwo pio ati na gutire mundu urabehere giki kirathira mbere nikio waigua ndakurehera uhoro wa kiganda kia Beniko kuria na ikuru ni kwari na Kabased ni kwari na kiganda kia Eveready ni kwari na Spinning riu tukiri na iganda iria cikweharĩria thimiti harĩ gĩa guthondeka irio cia ng'ombe Kiladorix no citigarĩte no tukeyũria atĩrĩrĩ ici cia tene rĩ ciagomerwo nĩ gĩkuũ kĩa mũthemba ũrĩkũ na nĩkĩo ũrona igĩtwo dead economies ona iria ciĩkuo ũngĩrora ta rĩu ngathĩti ĩyo nĩĩteterithĩtie ũrĩa andũ makoretwo makĩandĩkwo kaĩ iticenjagia ĩrĩa yandĩkaga andũ 300 mwaka wa ngiri miaka ya hau kabere ona ũmũthĩ ũyũ noguo yandĩkaga ũgakĩriga nĩ ũkũria wa mũthemba ũrĩkũ ũcio. Thirikari nĩ gũbatarĩka kaũndũ tondũ rĩu rĩ atĩ graveyard for industries imagine to kũrĩma thirikari nĩ ndĩũtĩra ũhoro wa kũrĩma nĩguo na nĩkĩo ũrona ngĩteterithĩria mũno niĩ nĩ nyendete ũhoro wa Beniko mũno tondũ nĩ ndoraga ngona ĩngĩandĩka andũ aigana nĩ iganda irĩkũ tũngĩ revive na nĩ andũ aigana tũkwandĩka meherere waga nĩ mahatwe bataraitha nĩ wega no rĩu ndĩgĩũke kĩhũthĩrwo na mahũa macio na mbembe na ndu exactly tũriũkie maũndũ maitũ tũriũkie narĩ onoko tũkwaga mbeca rĩ tũgĩe na food security exactly twĩhũnie tondũ bũrũri mũhũnu rĩ nĩ ũkwaga waganu no rĩu rĩ o mũndũ aruta wĩra wake tondũ rĩu twĩna minister wa ũrĩmi nĩ aruta wĩra wa ũrĩmi minister wa iganda nĩ aruta wĩra wa iganda o mũndũ nĩ tũtingĩtuĩka atĩ minister ciothe nĩ ũrĩmi matigĩtagwo minister wa ũrĩmi A B C D abana iganda citũ iria twĩna ũhoti wa gũciriũkia nĩ tũciriũkie atĩrĩrĩ nĩ kĩgacagwo atĩ we are watching you tiho andũ acicirĩmbarire rĩ ingĩa kwĩra nĩ aragwetire nĩ aragĩire na mĩario kũrĩa Embu katathi kana mbemo gathĩ standard harĩa Kenya na aramera atĩrĩrĩ nĩ tũramũrora nĩ acicirĩmbarire na atongoria a kuma Embu marauga nĩ tũrona ũrĩa mũreka nĩ tũrona ta mũrenda gũtirũrĩria njamba ĩno itũ nĩ mwageithania na Raila tũtihingĩte maitho na andũ a kĩrĩma nĩ twĩrore mũno andũ a kĩrĩma nĩtwaguo nĩ kwĩyũragia atĩrĩrĩ maũndũ-inĩ marĩa mothe marekĩka bũrũri-inĩ rĩ ithuĩ ta andũ a kĩrĩma twatigwo ha twĩha tũgũtũra tũrĩraga nginya rĩ na mũratwana ithuĩ ingĩ ũingĩ wa kĩrĩro no ũkĩririkane naguo wĩra wa gwĩtheca ndũrĩ ruo tondũ ta rĩu njamba ĩno nayo itũ rĩ no yatũhũrĩra njamba ĩrĩa ĩrarĩ ho mbere yatũninĩra ndĩrona mũigua ũcio tarĩ ũguo naguo ũrathiĩ kũmũtheca tondũ no mũthee watũmire mũthee nowe wokire akĩrumio nĩ tondũ rĩu nake mũthee nĩ areherwo rĩu mũthee nake nĩ areherwo ondeto ĩno na nĩ ũrarikana akiuga huyu mzee wa kitendawili aliposalimiana na mtu wetu sijui alimfanya nini rĩu haha rĩ ararega kuga the same aikorwo ageithania nĩ gũthũkaga rĩ haha ageithania rĩ kahihi no gũthũkĩrwo no kono gũthũkĩrwo tatiriha rĩu rĩ niĩ ndĩngũcoka gwitũ Naikuru tondũ ndakwĩra mawĩra rĩu nĩ maingĩ bataraitha ĩno ya kũheanwo kũrĩa rĩu Naikuru ĩna ihonge ta 10 o sub county na kũndũ kũraheanĩrwo bataraitha nĩ ngũgĩcoka kuo nĩgetha ngacirikiane na arĩa maramĩoya ona niĩ ngĩiyũkie yakwa na he kĩmwana kĩrangenirie mũno niĩ maina kĩhumo rĩa ndainũkaga ngĩinũka kuma cukuru rĩ ciana itikĩrĩ mid-term kĩndũ kĩũma gĩothe ndainũkagia rĩ no anga mũkebe wa geometry kana ithandũkũ rĩakwa rĩa mabati no kĩmwana gĩakwa kĩrokire na ngerenwa kĩroka gĩkuĩte kĩũma gĩakĩũria na kĩo gĩkĩ waruta kũ kĩranjĩra dadi nĩ ndĩrahĩtũkire nĩ ndĩracindanire kũrĩa gwĩtagwo science congress ũguo Lincoln Njũgũna harĩa ũrĩ nĩ ndakena na ndarauga pongezi ndauga ndĩgo gũkũ gwa Kameme pongezi na arĩa othe arutwo mũreka ũguo mũthiĩ na mbere tondũ ũguo nĩguo tũkwenda mũkũre
mwandandure maundu maria murathoma thukuru nigetha matugune na mamugune kabisa. Hana tutakinyire makinye ho. Thank you mama. Asante sana. Tubona Kimani wa Kimani kuma kule mwana wa Nyaikuru City riu guku ne twambe twikiria hanini tucokererie thini wa kayo karurire na nie ngioka twacokererie non season o kwamba kundongorio kite na kimondo kiyurite mbeca gwitugure kwa M-Pesa paybill number no twike muhotani ni 137171 account ni mukwandika mwake 29 noni akone ngiri 300 rimwe kana bonus ya ngiri 10 ni paybill ya 137171 andika mwake 29 nigetha tugicokererie ndagika ithano ciukite nonsizi abio kenna kimajika kia besha agutuge we muhotani witu wa ikereka ria mbere gai njega ndugathi kundu ni turacoka twariririe ici na njira ndaya.